O rĩrĩ cira wĩgiĩ bajeti ya njoherera ĩrĩa ĩrĩga kũhĩtũkio kaunti-inĩ ya Kiambu ũthiĩte na mbere kwĩhanda igoti-inĩ mbere ya ũtuithanĩtio. Rĩu spika wa mbunge ya Senate Ken Lusaka nĩ orĩtio aingĩrĩre gũtuithania ndũgamano ĩyo Kiambu gĩtanaita na ndumo. Kama hatutaweza kupata pesa ambazo tunapata kwa kuota ya mwisho, na tunajua mambo mingi inafanyika kuota ya mwisho, project nyingi zinafanyika mwezi wa 5, Kiambu tumeisha. Kũringana na mũnini wa gavana wa Kiambu James Nyoro, mũingĩ wa Kiambu ũrĩ ũgwati-inĩ wa kwaga motungata ma bata ta ũrigitani, mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ ona waki wa tabarĩra iria irathiĩ na mbere, kĩhonia kĩa naihenya kĩngĩaga gwethwo. Hawa MCAs ambao walifanya kazi mzuri ya kusimamisha hiyo, na hawa wengine ambao wako huko na executive pamoja na assembly wakae chini, kuwe na arbitration, hiyo kesi itolewe kama wote wamekubaliana, tupate pesa Kiambu ambayo itatusaidia. Mĩario ya Nyoro ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya mathiko ma mũrũ wa nyina na mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi yumanĩte na cira ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ nĩ mwahũ ũmwe wa arũgamĩrĩri a wodi kaunti-inĩ ĩyo arĩa mataiganĩrire na kũhĩtũkio kwa bajeti ĩyo ya njoherera na njĩra ya gĩthũri mweri mũhĩtũku. O kahinda-inĩ o kau Nyoro nĩokĩrĩire mwathanĩre wa Waititũ akiuga mũndũ ũtaigaga irĩko ndagĩrĩire kwĩhokwo. Tũhe ndũmĩrĩri ya rambirambi. Ihinda-inĩ o rĩu spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mathiko-inĩ macio nĩ orĩtie akenya kũnyita mbaru mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũhĩtana na ngukumio, akiuga mbara ĩyo ndĩrongoreirie mũndũ kana rũrĩrĩ o ruothe, ĩndĩ nĩ gũtigĩrĩra ũici wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ wakinya mũthia. We must be united in this fight against this scourge of corruption. It is the one that is making the lives of our people miserable. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria ngũrani arĩa mauma hamwe nake. President amesoma stop. Who are you? Wewe ni nani? Unasema president amesema aenda hivi na wewe unaenda hivi. Wewe, do you belong to Team Kenya ama wewe unatoka Uganda? Lazima tuelewane. Handshake ni baraka ya taifa. Na mimi ninataka kuomba madhehebu yote muombee handshake. Handshake ndio itaunganisha Kenya hii na imalize uhasama. Mĩario ya Muturi yũkĩte o rĩrĩa atongoria ngũrani marokĩrĩra honge cia kũhũrana ungumania gũkũ bũrũri-inĩ makiuga irongoreirie gũthatia njata ya Deputy President William Ruto gũkayũkia matamu ma ũtongoria mwaka wa 2022.